ngikoma obura mundu akomaga ta mundu nyomba yari ya murango wa roko ningicokia roko na ngisomora sabi na ndwiciria kuri undu murungi ndiciria ona ndiciretie ati ni kuri akana mutumia ucio no ajiciria ndware kwa undu ni takau no utuku ni ndigirwe mundu na to mundu tu handutire wira muno akethoka ngia mwiri wako kiriwo kanjukire ku na no kurira ndirare na kina jana no rabikire gemuria kubika ni kuri kuku nuku kubika genjira ni urabikire hai ngemwira ari gukuti kubika ndi kuthukiruwa muturire na kuthukiruwa mwiri wakwa na ndurite kwa Ngai ndurite ndi nyomba ya Ngai ndare wakanitha ga full gospel ugu ndio uyu ndungi ndoyo kugoca Jesu binda gakinya ndagimara Ngai akamba muthuna ndio andamenya goka atia no Ngai ni akareta kithiko kia ruo na kia mathina mini ndiye ndero I love you hata siku moja siku sikia kiniambia ni ngwendete Elisa Kinya kwe bandu ndakinyire ngioria kandari musongi ate nigethanye ndio ta masukuma tone nyana ne kwenduga ta masukuma mathoko ndagia nda muthuri ambire kugate yake na nimbikie kiathinya ngemuria ndi ndathina mundu nginya ndirathia gatambata ni wandukirie mwiri ndaruta ku yani kibiko gikiambiriria thina mbara ndabura kwa ndirokere tukanini mbara ruthi mbara uraburo to wikira kira tumovurwe ninjo mkibiko ni raping na guciara te kwendwa guciarira mundu ciana nginya ikomiga ruthite wendo tondu niyo ndekarie kiviko kiu miaka 23 ya ruo rutheri akinyenga tata ngui akinjira kurura owaga kunduriria maru no mari marigiririo makiviko kiu baruthi no ne kiviko kiari na ruo ruingi muno ndakiragiriria wa muthenya njetagirira ni gukagaruruka o njetagirira ni gugacenjia o mami agikagikua o gatagatini kau njetagirira ni gugacenjia Ndakunyita ugeni mwerori wa Baruthi wa Thayo TV na pole nina kaoma kidogo koguo ngigwa haya ndo akirigwo ni nako ngwicire kwina ucenjia wa riera na koguo uka affect almost everyone but all the same ndakunyita ugeni guku once again haria hothe uri wi Kenya jawa bururi na tutulitu othe ngehoka ni ukoretwo uri sawa na ngehoka ona maundu maku mothe ni mega biu na ithuĩ no tuthiĩte na mbere wega na thank you kuri aria matwiruragira aria subscribe aria matwite itua ria kuhinya notification bell ati gutiri undu no mo makenda umahetuke guku gwa Baruthi wa Thayo TV ona no ngumatuma kuria kwa join ungirora hau kando wahetuke kiugo subscribe hau kando hena kiugo join ndimamenyithia ati mangiingira hau ni megukora member atatu umwe aretwo lifetime member ucio ungi agetwo Baruthi TV partner na ucio ungi gakeheo ritwa die hard koguo no tuike umwe wa member acio atatu na njira ya ku click join ucoke rumirira mutaratara ane gukorwo tuikite mu member thiini wa handu hau koguo wona wa click join duratuika tu subscriber duratuika tu fan uratuika ginya member wa Baruthi wa Thayo TV na itajire mona ya support Baruthi wa Thayo TV watuika member wewe umwe wa andu aria mara support Baruthi wa Thayo TV haiti hega very good na no wega ningi kamwiria ngwirite mugenira ndi nake muthenya wa umuthi na maundu mara tuko tukeraniria nake haha testimony ya mwanya muno mbere ya ngikwirite no reke nyembegu menyithie cia Sinai Gardens Konza tondu ndina interest na muno makiria na Konza tondu one beneficiary wa kuria Konza na Konza no turendia iri hakuhi muno na Konza City turari uhoro wa ndagika 2 minutes drive kuma Konza City gate-ini guka haria mugunda wituri ungi woku no ndagika 5 no ngithie na ngari ni ndagika 2 na no wega nguririkania ati ndagika 35 kuma JKIA ugukorwo kinyite haria project itu iri na hau no ho Konza City iri koguo ndagika 35 ni ira gukinya Konza City na oho iga gukinya haria mugunda witu uri na kundu ni kundu kura ni hinya muno ndingi matieciragia kioneki giki gia Vision 2030 nigakinyanira but by January 2023 bica iria irarekereirio ironanirie miako mingi ni ambitie gushoot na iguru na by 2029 kuringana report iriga kurekererio ni andu rugameria kuria Konza City maigire ati phase 1 by 2029 igukorwo ideku phase 1
ririkana ina faces nyingi muno makiria na ithuĩ tuoka haha njari tugakwenderia broti cia 50 by 100 tugakwenderia cash milioni 1 installment milioni 1 na ciringi 50,000 ugetekerio kuruta deposit ya 200,000 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tugakorwo rĩkĩtie na no wega ngũririkanie we ũrarĩha cash tũrakũhe ihinda rĩa mweri mũgima gũprove atĩ ũkũrĩha cash tondũ nĩtũĩ mĩtũmĩre ya mbeca icio no wĩra koguo tũrakũhe ihinda rĩa mweri mũgima ũkorwo ũkĩhota kũrĩha cash 1 million. Ũngĩgĩa na mweke wa kũgũra buroti igĩrĩ, imagine nĩtũrakũheria ciringi 100,000 ĩyo nĩ offer tũrakũhe gũkũ thĩinĩ wa Sinai Gardens Konza wagũra buroti igĩrĩ tũrakũheria ciringi 100,000 ũracio gakorwo mwega nĩngwenda ũke inbox ũnjĩtie mabu na ũgĩtia mabu njĩtia mbica latest cia Konza City wone maũndũ harĩa makinyĩte nĩgetha ũkĩigithia ũkorwo na ũgĩ mũiganu wa Konza City 0798 008 008 008 na ya Alfred ni 0706 002338 ukatwaranĩrie ohota kwĩgira kanyama harĩa Sinai Gardens Konza kwĩna offer ya bishara thĩ na mbere gũkũ gwa Farodhi Studios na offer ndĩramenyithio ona ĩ hakuhĩ gũthira tondũ ĩrathira tarĩki 5 mweri wa March na toro ũguo tu offer no ri nĩ iretĩkĩria family go participate mũndũ single woka we wike ũngũkana be yaku ũkone kũ date mũradate kana ũkana family yanyu yothe mũhetwo offer ihanaine ya ciringi 2,500 harĩ mbica 10 peke yake koguo ũngĩkorwo vio nĩ ũkũigua offer no ũmenyithie mũrataguo nĩgetha wĩgwatĩre mbica 10 na ciringi 2,500 offer yambĩrĩirie tarĩki 21 nĩ ĩgathira tarĩki 5 mweri wa March ngone mũgũbatara makeup no ciringi 1,500 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na no wega ngũririkanie Farodhi Studios makĩria moguo no magũkavĩra event yaku ĩthakare mũno makĩria ta ũngĩkorwo nĩ wenda kũhũrĩrwo mbica event yaku nĩ wenda kuoerwo video nĩ wenda gwĩkĩrwo live streaming thĩinĩ wa magongona tohiki mothoni ordination graduation baby showers birthdays event cia kanitha mathiko na indo iria ingĩ ciothe cioyagwo video kana ikahũrwo mbica kana igekwo live streaming ndĩreciria no ũhote kwaranĩria na ithuĩ na namba ĩno ngũkũhe noyo wabatara mbica ũkũhũra nĩyo 0718 443333 0718 no to text no to hore no igire WhatsApp kana utushare Social Estate Gate C house number 377 to thutha wa Shujaa Mall mita shiga no na kuma Mama Lucy Hospital kana Greenspan Mall ona kana B Center no ndũngĩrigwo kĩnĩ kĩmwe gĩcio ngora 0718 443333 maũndũ maku rĩu megũkorwo mega na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩkĩte gũtũkinyĩra gũkũ gwa Farodhi Studios twina channel njerũ iretwo Farodhi YouTube Shorts kũgũgĩgira kũrĩa YouTube sharia Farodhi YouTube Shorts make sure no subscribe turehe maũndũ maingĩ mũno twĩgwĩkĩrĩra kũu na mangĩ nĩ megũkorwo magĩkũrathima mũno mamwe nĩ marĩa mana kũhetũka hĩndĩ ũrerorera tabarĩra citũ na ũkĩigua no arakara mũno rĩu koguo megũkorwo kĩmona kũ mothe Farodhi YouTube Shorts ũracio korwo mwega so karibu sana mũgeni wakwa gũkũ gwa Farodhi wa Thayo Studios etagwo MC Gakenia no macio timo marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ koguo nĩ gũtwĩra kĩbandĩ-inĩ gĩake aretwo atĩa na rĩrĩ MC Gakenia nĩ arĩcoka atwĩra harĩa rĩracoka kũingĩrĩra koguo ndakũnyita ũgeni kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngwĩte MC Gakenia so karibu sana MC Gakenia ora kamera no geithia andũ thank you ndamugeithia erori a Farodhi wa Thayo njĩtagwo ma kĩbandĩ njĩtagwo Elizabeth wa Njirũmugo na Jesũ nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Okay, good. Elizabeth, ndaigua ta wi wa kũrĩa kwa Abai. Nĩgu. Mando ma Kirinyaga. Ndi wa Kirinyaga kaunti. Tareke tumenye wi wa Kirinyaga ku. Ndi wa Kirinyaga itũra itagwo Kĩmunye. Kĩmunye ĩkũ? Kĩmunye Gĩcũgũ. Gĩcũgũ. Kwa Martha Karua. My neighbor. Okay. Very good. Rĩu ũgũciarĩrwo Kĩmunye. Ndaciarĩrwo Kĩmunye. Ndakũrĩrwo Kĩmunye na ndathomera okuo cukuru gĩtagwo Mũgumo. Okay. Yeah. Tareke tũke haha warĩkia cukuru warĩkia Mũgumo nĩ Mũgumo Girls kana Mũgumo Secondary. Ona ndio kuga ndendo ito ndakinyire class 4. Okay. All right. Ha, ketukĩambĩrĩria hau 4. Ndambĩrĩria 4 hau ndambĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũtuma bura na ndatuma na moko. Na kũrosi. Ngatua tũmĩtĩ. Tũmĩtĩ. Ndatua tũmĩtĩ twĩtaga tũmenyangi gwitũ Kĩrĩnyaga. Mũnjĩtĩkĩrie njarie ũrĩa njaragia. Kĩrĩnyaga nĩ kĩega. Twatuaga tũmenyangi mũgũnda. Ngatuma na tu. Ũhoro wa magegania ndamburaga mũrengeti tondũ gũtiarĩ ndigi. Okay. Mũrengeti nĩ wambũkaga wega. Ngatuma na.
ndambire ngituma gakovia ngikira kiongo mami au kakingora na gakovia akinjuria ne urutire kuna weka atia kimera kandatuma agiuka akimenya ni murengeti akimbura muno makiria ni undu wa gutuma agithio na mbere gutuma ogu ngitumaga mami ni oniranga ni ndireka wega kiambiria kuthia thoko itagwo musakuthi na ni okutus ngitaga kutus akandetera uthi kijira ni ndironia ni ureka wega igitumire unyonde ngitumira kaja mundekirie kabana kaburana so ngithi na mbere na muture wakwa wa gutuma undu ucio gikorwo kingenia muno ngituma andu makimenya nginya ni ndumaga magoka kundetera wira makandi bacirigi 5 ungidendiba ungisikora ukithio kibano gutari wira wakwa wa gutuma kaburana na so ndero thiothiete continuation nigetha wagirikia gwituma bura tukimenye kuma hau ri niguo gukihika tondu maita maingi ire tukure gicagi naguo tumaira twaga mamba gwiciria horo wa gukithie mwana uyu ungi ni wega ndathi na mbere gutuma ni ndathire unge gimara giona riu no mbote gukua gikabu kia majani yambire guthii gutwaga ginya majani uguo na ngituma bura ndathire gutwaga macani na kira ndathukuma mami witu akanjitia tondu kwari na mathina mingi muno kiona gikinywa class 40 kuga kwari no voti ungi ndakinyire wa kugimara ringiona ni ngimarire mami ona ndwara mya ni ngimarire ndi amenya kugimara ni kuga ate gikinya mavinda kwari mutumia wa ceraga kuu ndigweta ndikwenda kumugweta ari murata wa family muno kirwa riwe munene no uthio gacere Nairobi kigwe tonde ndigego Nairobi ni kwega ngigikena muno gacere Nairobi na matuko magikinya tuke tugacere Nairobi ngiro bura tuko twaku twiri wikire mbagi muthenya ugikinya wa kuthi Nairobi ngikithi Nairobi ndikeri tukega muno kavoreri gatoyo undu ngika innocent ngikora kundu kwa vana gatanjeterero kwari na sare ni twarire na gugikinya utuku tugikoma twathitoro nderio we undu kuthitoro guko kengo tware kure ukuthi gukoma ngitwaro nyumba yakwa nyika yari na matumbe mavangitwo mwena matumbe na gatagate ni guo riri ngikoma bau na ga stove so riu gwake kiroko murato ucio wakwo kane anjirire we ni wabikari kimuria we no atiriri parothi wa thayu utuko gatagate kwi mundu wokire agikoma abotige ni ratohanyukia ati wathie ku Nairobi ku ugwa kumeithura riu Ndagureti yes wathie gucera kwa ndio ine kwao no mutumia uyu wokaga mucie ni murata wari wa family no wa connect na guku woka ni wa connect no maritie na mami tuke tucere ona ngwicira mubango ucio mami ni aumenyaga kuringana na menyaga ri ndeciragia tumetuko tu twari itura ritu we ni ona riboro ucio ni umakagia na nginya mundu ndiwiciragia kagegia ngoro yakwa ndiwiciragia ngarakara ngambiriria tu kurira so woka wikari tu innocent ona ndiye mundu enda gwatia ndiye kana ku ndethe parothia guthi undu ndari njui ndoyo gutuma burana na gutua manjani ni ndoka nditwari ari ndaga utuko ne ndigirwo guku ni gukire mundu yo rero radberwe ngome kautha na thitima riu tondu ukomire we wikeri tukite ndwetoro no ndu ndungiciria ndingecirie kana kwi undu ungi ungikorwo ni uguka abotige mundu ingira bedroom ri guthi bedroom ku kari karumu kamwe kesurite matumbi manguku mabangitwo guna matire ni ande ndona gukuma ndaciarirwe ahari ndonire bindiyo ndona matumbi mabangitwe ndiakiona tutumbi tuturekagwa ni nguku karuga kamwe no mama ko bango ndo ndakithire kungiona undu ungi nditari ndona koguo we ugithie na ukiigirira kawaida ngikoma obura mundu akomaga ta mundu nyumba yari ya murango wa roko ningicokia roko na ngisomora sabi na ndwicirie kuri undu murungi hani ona ndecirĩtie ati ni kuri akana mutumia ucio no anjiciria ndware kwa undu ni takau no utuku ni ndigirwe mundu na to mundu tu handutere wira muno akethoka ngia mwiri wako ngiriwa kanjukire ku oimaku na umire ku na njukire nyika kwa nini hiyo kitu ndaongeanga hiyo maneno inafanya na nasikia ngaigua kwimena muno ngeigua urire kwina mundu ni ndarerire muno ni gwakire ndageria kuramuka ndirabota kuramuka muthuri uria mwanake ora ni umire na akithi ni mwanake kana muthuri ni mwanake ndari muthuri ari mwanake ari mwanake munini ugukira mwetumia ora ndo kire kiroko akiringa murango utari mubingi akingira akinjira Elisa niwe ni urabikire
na no kurira ndirare nake na njira no rabikire ngimuria kubika ni kuri kuku ni kukubika ngenjira ni urabikire hai ngimwira ari guku te kubika ndi kuthukirwa muturire na kuthukirwa mwire wakwa na ndurite kwa Ngai ndurite ndi nyomba ya Ngai ndare wakanitha ga full gospel ugu ndio uyu ndungi ndoyo kugoca Jesu binda gakinya ndagimara Ngai akamba muthuri ndio andamenya goka atia no Ngai ni akareta ni wabika ngimwira he riu ngikithina mbere gutura ndikimuviku ngibikire abotige negu ekeka uguo so what next ni ukuhura thimu muci ndute gutiari thimu 89 thimu ciari cia mbuthi thimu gutiari nie ne kurira ngiragia riu mami ni aramenya ndetu ici kindu keke maja kiandiragia muno ni tondu wa kumenya mami witu ari mururu mami ari mukari angiagwiciririo gukana kwina mundu muma nake mami egukubura ikuriaga na magego uru muno riu ndarigwa mami ni oi ndetu ici riu ni atia ngithi na mbere gwikara mieri iri athirai ninyonaga riri athire ngimwira riu tukwinuka muthuri uyu mwana kio ni atuika riu ari ukaga ona arokanirio cirugiro na kuu induge riu ringi ngiona ina bira kuretaga nyama kapani ni kagurwa riu rugaga matumbe awenda kuruga nawe wagikena tondu riu ni ukihikire riu ndakibika ona tigukena ni thina tondu ni kibiko kia thina baruthi no waiganira ni ndakiuga riu kwa nu kubika gwa bas well atiriri tabotige mwana kenda na kuna ginya kiugo na kimwe kia wendo maiko tondu ndio kwando ni kuga ta baruthi kiviko kia ruo na kia mathina mini ndiye nderwa irathiu hata siku moja sikia kiniambia ni ngwendete Elisa nginya kwe bandu ndakinyire ngiuria kanda ari musongi ate nigethanye ndio ta masukuma tondu nyonaga ni kwenduga ta masukuma mathoko nini ndathire na mbere gwikara na ngicoka tukinuka mucii twathima miona ndaramaka twathiniro twavanganiro ramagoka mucii tugicoka Nairobi ni magoka gwitu muthenya muna makioka na mwathie gicagi no wari mwanyu uri gwathie ni mami aranjira ugu ndi gutina thina we na mwezi uwe mutumia wene haya riu ucu ni muthuri waku ndekurega hai ndacoka kumenya thutha ndetu icu mami ni aciui mami ni oinde tu icu so mami ni amenyaga nginya ugikuo kuria wathie alikuwa anajua na ni bisiri na ni abi chochote na mimi ni innocent na sisi kienda kuona njira njega at least baruthi ndio ikwendwo na nijige gwa kiebara ndina ruo na ndina wira na ndina ruo rutukanite tondu ndahota ku ndio ndona gwa kwiturura nikyo ngwethete ndiiturure njigwe ndethia mundu ungi na bau ungikorwo nake wegirwo kiundu ta kana urekwa kana uri arigirira gwikwa na ndaramenya kana muciari ungikorwa arabanga ngika mwana ugu ndekirwe mami ni atomire mutore wakwa ture na methori baruthi ngithika na ngigianda ndagianda muthuri ambire kugati yake na nimbikie kiathinya ngimuria ndi ndathina mundu nginya ndirathia gatambata ni wandukirie mwiri ndaruta ku yani kibiko gikiambiriria thina mbara ndabura kwa ndirokeri tukanini mbara ruthi mbara uraburo to wikira kira tumovurwe oyo kare ingira ni gukuvura koria kari ndui yute kare tuga makivanga ni meguka mucii matioka tukiruga iruga ria nene moke matioka tugikuruka bandu betagwa gatugura tukwa buthi tukibura thimu tondu kwari kundu gutongu ni andu atongu matiari andu athini nikige muteno kanari ati ni kasini era mundirwo na kabio ai riu na irio turarugire goro irariwa ni tura andu matinoka riu tugicoka mucii na mami riu thaici ni vinde nyonaga mami kabange anjirire atiriri mwana wakwa baba tiwira wake biko kinderia riu mucii tiga maundu bingi anjirire ko gwithambe coka gwaku baruthi njikete tiga ndithambe na ndigicoke ngicoka Nairobi ngithio na mbere na kibiko kiu kia ruo kibiko kia thina kibiko kia methori ni ndagia nda ingi ya keri o kibiko ni kiu kia ruo na methori ngicirege no ka ndeno ri murikarania nayo ti tondu wa wendo yes na mwaragia te nyumba ni ndio ngukwira atia marahota te gusolve issues ici anyu ko mutiendaine tutire twekara ndi na muthuri ucu tukaririria atiriri andu mekaga atia mabikania kana ni ndakubikire ndakwendere ndui no ndathire ungigia nda yake eri tondu ngingiranwa na kanitha ndi ndacoka kanitha ringi ni ndabera mebia magwikwo ugu ndekirwe ndacoka kanitha na ndambiriria gutuika mukanitha vio na muini wake goco na mwendi Ngai muno ni twambirie kuthiaga masemina na twambirie kuvundithwa semina na muthuri na mutumia mekaraga kathinga kora andu mendanite ngoria Ngai kanio ndathire atia mwathani muthenya mune ndawira ni nguthi gwika bura twabundithwa ni yake Mani Thomas twathiaga na musemina mundu nakomaga na nguo githingiruta abotige
Nigu baruthi. Mugithie seminar. Mugifundithia mundu ekihiko-ini. Ndakomana na nguo. Aya wakomana cio. Kaya, ngukiruta ciaki. Nditangirwa ndute. Okay. Aya, ngiruta. Baruthi. Itikia kana urege ndaburirwe. Ararie nja. Wirwo no urute nguo. Kauma kubundithwa ku. Bara. Mabundithio ma ngoma. Ngoma kauma kanitha cia ngoma. Cia Ngai. Ngirara. Kaya na maigori urute nyingi ciothe. Ticio ndwe ona kuringana riu no ranjwe tha ici kuringana na kumenya na riu na kiri. Mundu gwitwa Suleimani ni gethone matunda maya mandiko maugaga ati akiona bau akimukenia kaumbitwo wega ati onaga mundu ena nguo. Tasa. Bas. Ugu mundu abati ukona ki? Uti mundu muna muthuri mabati ukoma na nguo. Nikwa. Twarie ma kiuma. Tuona edwe wa. Ai dia menyete no undu ranjwe ni ati guti mundu bati kubica uri na nguo baru. Ai no. No we wabundithio woka gwaku. Doka gwaka ngeke muci gwikora ninge ni thina. Kiraraja. Vau ndo ndambiririe kuvinguka kumenya ai abai umuthunda na bikia ni kunyenda. Andu ara mendanite. Ona ni mabambatana. Ani twabundithio maundu mingi. Ni mutakinyite hau. Ba. Ni njoe mkibiko ni raping na guciara te kwendwa. Guciarira mundu ciana nginya 10 baruthite wendo. Tondu niyo ndekarie kibiko kiu. Miaka 23 ya ruo rutheri. Ya kiriro githeri. Na kurigiriria kwa mundu rume ucio. Ambiririe kunjitaga mumaraya. Marigiriria kinjikiri ndonja. Toka wende. Akinyenga tata ngui. Akinjira kurura. Owaga kunduriria maru. No mare marigiririo. Makibiko kiu baruthi. No ne kibiko kiari na ruo ruingi muno. Ndakiragiriria o muthenya njetagirira ni gukagaruruka. O njetagirira ni gugacenjia. O mami agikagikua o gatagatini kau njetagirira ni gugacenjia. No agikua mami ni ambete gaire a mugunda. Riu renda kinyire ndengatwa ni ndathire gwicirora ngwaka. Ngikora nake my brother nake aranyengata na mabanga ndarenda kunyona ku. Ugu ngihaga nginya kundu ingiurira. Ngicoka Nairobi kwambiriria gustruggle na muturire wako. Ningugoca Ngai ni tondu ura witagirira Ngai ndamuconoraga ndamutiganagiria. Ngai ndandiganirie baruthi. Ngithi na mbere gutuma burana icio ciakwa nyendete. Ngicituma riu gukira mbere. Ngambia kuguraga ndigi cia ma. Riu tigi icio ciari cia mabeni. Katuma tuvurana ndiracora Kenya una guku. Burana njega. Ngambiria kwithukumira nacio na ngambiria guface muturire na ciana ciakwa cia nyuma thutha tugikara wega muno. O Ngai akindathima. Ni hindi na twa tuigana. Tuthatu. Okay. Twakibiko kiu kia ruo miaka eno yonde ya miaka 23. Ndambiriria guface maica baruthi. Ni ndakinga to mucidire mugunda ndikaro. Riu ni ndekara riu ngi mundu wa Nairobi utari andu wao. Na ngitikira ndiri. Ona tha Australia nawe. Ni ndire mundu witu ngithi kwiroka. Ombe. Niki. Matangiki makindunyire na makindunya mugunda makinyenga to kuthi kumera atia. Ungithi kumera atia we baruthi jiro nawe. No kwa muthuri na kwanyu. Kwa muthuri ngikithi gwikata ndakingatiro baruthi. Ndarikia kwingatwa i. Ciana icia kuhena tohi. Kamwe. Ona kogatiri na ugai kuria. Riu tondu thirikari rugire ciana igayage no kwaga kathi kugairwa no nyindi ngithi ku. Ndengatwa ni ndacokire ngikara ngiciria riu muthuri uyo na nyengatete ogu na niwe wandokiria maica ke tucoke tukariririe tucokanwe. Ngithi ngimwetha uka. Ngai ari mundathimu. Tugicemane bara Ambassador Hotel. Bau iguru ndikarigane one bonda mugurire cai. Cai wi goro bau. Kimwera riu ndirenda atiriri tondu niwe witho wa ciana. Na niwe wandokiria muturire ndarikeri tukana. Watuma nduike mutumia. Ndirenda turekanire. Uri wona mutumia ketha mundurume ndari kumwetha. Tucokanwe nigetha ciana ici ndagutigire tondu ndatigite ciana ku. Tondu ndiari botete kwamba kwirugamia. Ngutigire ciana ici. Andu matige kugaga ni uratua ciana atumia. Akinjira nigu. Na ura gwika uthame kwa andu anyu. Tukombole nyomba twikare muturire witu. Ai akinjira nigu tugwika na tukivanga date ya kuthi mucie tukaririe tucokanwe. Akinjira riu kuthi methe athuri na mburi cia kuthi kuruta cia nundu wa kunyingata bategitumi. Tukivanga nginya kiriko. Na muthenya ugikinya baruthi wa kuthi ndwi uthoni. Tukivangana ni tukuthi uthoni. Aciari to ne makuire ni ro ndathire ngumbato. Ngikumbata ngumbato. Ngikumbata ngiriegana. Ngaruge mucie ngabaririe hema na ndui tondu gutike aciari amura mitu athi kumaboroganura kuruga matiigua nigetha undu tutikathi guconorithua. Ngibange ruga
na tukibanga kiriko na tukithi wega no bende no twe nyumba baruthi tukiariririo thoni tucokano na muthuri mwana kio mwana amuriria atiri kasini yake wengania ni ngona ta werirwo ni nyina wa Njeri uthame ni wathamire akiuga ari kuria uthamako kwa andu ao ndamwirite uthame kwa andu ao akiuga nari ndithamite akiuga mba uthionja muthinja mweri murete anja tondu no mondie gutinjira riu akora ndira matiri marathama i tutibota kuiguana tondu ni moi tata wao niwe kithina tukithi tukiaria kinjira ndira ukwira atiriri riu ningerenda kurutira mbara nginya kuna ni aya ohoro kokwe kuunje karagani kumucie akondu gucoka ikara iya ngimwira ukiu gutingikarika tondu ndari na kathoko ni mamomorire ni ndendagia nyeni gakimomorwa ndaka kariko makimomora ku ngucoka ngekareba tugicoka nyumba tukira twira ibura mwabangana mwera na atia gukiaga nja ndagika itari nyingi tatosu wao ngundi akinjikia ngundi thakame ikatwa muri ya bara njuria ngai kare tugakwa kamwe gakeri kanjirite atiriri mami wako bambia nikyo ndirario boro wakwaria ciana ni ukombire mbia no ahuru igongona ini riri ngobere mbia ni thakamero ima ni ndakamere no yakwira kodra cyo akore ni gwibanga kabisa ndino ni thakame kana gako gagoria nginjira mami ni kari kanjirite bauthuga mam wako bambia ciake kwa nini umekopa pesa na ndadia na anja na wewe mamu afadhali ngefanya mambo yako na pesa zako ndianyitaga mwana ucio ararauga by the way ningeelewa mpaka saa hii singepitia na pitianga mami kwa nini ulikopa pesa ndadia na anja na wewe nikera hapana mimi sitaki ukae huko ukiniaibisha ni uranjambithia nikiendelea njoke tuikare pamoja murere tuwe pamoja ati muthenya ucio ndakonwa kare tugakogongire kanjikijira mami kana I told you look this hana sasa unachapiwa kwenyu mwana wakwa nyitirwo nake ni itagwa nduri wiyo ya munyitire pressure riu ni kumutengeria ninge thibitari nake nani ni kiromo nao makia ngari yao makirurumia magicoka na ito uthoni no wagwe kana ndona kwa baruthi atirigendo ni twacokire mo magicoka yao na ningicoka yakwa tondu ndakomborete nginya gakari ona ninde video ngikenda nguretere video ni ngakuretera ni uthoni ucubura wa banaga ngai ni andathimite baruthi ugo ni thino ni mikuru komeamba toguo uguo gathire wanariha thire ucio niguo tumite ngwethe tondu ngeretie kwetha njira ngaga ona ngimbaga waku urugito ni njikarage no ngene onjike bandu ogu soke njethere ona korwo ni bandu ingi kirutaga mbia ndibe tondu na wande bira ciathira ninge no nguthi na mbere na thina kawira i thire ucio niguo tumite ngoro ndina stress tondu wa mbere ngumba tondu rio ndariba ndathi kwambia kwireba ngaremwa ngatopa up ringi ngakoba ngathi na mbere na muture umenye ndathi na mbere utwiko mukombori ciana ni ciuma kucio na ndaburwa riu ni cia nyuma thutha riu cio katwikare kanyumba kana ndirekara na mathina makwa ndari na mwana secondary no rio ngekaga 8 akara kange kari 4 cio ni cia nyuma riu thutha I thank God ni tondu ngai ndatumire twage gya kuria baruthi na ciana icio citiagire guthoma thaa ici turaria nawe gutiri mwana utari muthomu nona ndina mujuku urandireraga kevo ni ndirenda gutwara cukuru ninga no njere uranjira ndugacererwo kaboga gatwara na nduma na nigu njikire ke grade 3 no cio ngidina nginya nasi no nasi anjirire mami kara maisha maku nie ndingenda gwiciria ubora wanagerera no ngerere mwana ucio nginya najaragiria na no wakuonake mathina rawe na mami ni ndibota gugutethia na tondu ndakwariria ko kunjira mathina ni ndikwe kare spirit ya rejection so riu no njugire atiriri baruthi ni kuri ngai na ugatagati ni gaka kwina ngai ona ngoma akoragwo ku na no abuthire mundu o wothe nginya mami wanyu nginya ora muciaranirwo kana rongi cianwe waku abakuve tondu ndingeciririe mami no angererie ruo tondu ndiciragia ndacokia muture wakwa na thutha wa mathire maya riu na thire cio ari wa ngumbato thire uyo thaici wa stoera ndutagira wira koro mami bara mbere ni ambiriria kundikiriria na njigwe aigwe mwana wakwa aragerera mariku bau ni angiaji tungiajire muci excuse na nyambiriria undu mamu anyu yo asa ndire mami na ndire baba ona mama ndire ona tata
No. Mamwanyo kagukuona mwakoretwo mwaiguithania nake. Mami. Mami atanakua ni ndathire mucii na ngimwira ni ndauma. Ona ndiana mwira ngithike munye tondu ni twacokire Ngai akirathima mami akigia mugunda kundu gwitagwo Rwambiti. Riu mami akaraga Rwambiti. Nie ndauma Nairobi ndorire na ngithi gwikara Kimunye ngiaje gutua macani urinde mutumia. Angietha kanyomba ngiaje kwerekia kuna na njarite gikonia. Agikinyirwa riboti. Ai ng'ania ni aroneka. Ngathi ni mumwire oke ndathire mucii. Mami akinjuria ni ndu ngimwira mami kithi ndiokire okinjira muthene mwega kungira. Riu ni ndiramutigire ciana ciake na ni ru ni muturire wakwa na ndikwenda maundu mingi akinjira nari meitu. Nari ndukaberithie ciana icu. Akorwo ni mwale manwa tigana nake. Ogu mami agikua ni anjoborete. Njikare maica yangu bota gwikara. Undu ucio ni ungenagia to ni anjoborire. Korwo ni akwira atanjoborete ingicirege ni waratuma ningi ona kire gitumaga ndicire nikio gitumaga ndiwe ni thina i nikio gikimuthuri ugire atiriri ukathiururuka ukaunduririe ndui maru na muthuri ari muoyo ni na ningi mura ndigaguturiria maru tondu ndui Ngai ngiguturiria no nduririe Ngai ndukena ciugo icio taingi kuria ali takame ya Jesu itheretie monde na warikia gwetikia ngetharagia ri tugaga atiriri itha wa ciana ciaku na authority igoro riaku atakingurite na authority iriku atiriri ndui hena covenant tiri mundu rakubura ogu ni ndari muthuri waku ocu nginya iguri ngire ai ciana marutire ko ciana no uri bono ciare it doesn't matter no ndungige ciana ithatu oguo no te muthuri ucu nginya Ngai amatu-ine te muthuri wakwa muthuri arathi kumuthaitha ni tucokano ukathi kuburwa nari abaruthi ni ndarega in Jesus name abotige ngai te muthuri wakwa ni no abule ucoke uthi ukaburirwo kwanyu abotige muthuri wa tikana bara cia kimucici kugutire ndu matararwa nari te wakwa ucio abaruthi nduthikiriria no abule kire soul ties kabisa nao wathire ku break no abule kire ni bio kabisa na brother ira aratuciara ndo tondu mevo eri matigarite matingienda kumwona no mamutinangirie na banga kithe ni ndiathi ndamuthaitha ambonyite wega au arika no guthiirwo ngundi go thikiriria wega we bio na matiana burwa ona mamburite ogu gwitu ni ni ndathi ndamuthaitha tucokanwe baruthi kwaria ma kithe ndiari na batana mucii ndaburwa kwaria mabio ndarithiaga kwike gongona ngobe mbia nditena batana mucii acha ugu muthuri ndari na batana mucii korwo ni ari anyendete ta mutumia uria mandiko maruga ati muthuri enda mutumia waku nake mutumia kwenyivirie na thike muthuri ucio ndangerekire ngunwe ona ngiandirie na kicio bau ori atiri tata niki giatuma kune mutumia wakwa no kuringana na thuri macoka ndundu maugire atiriri ungiona tata akirwe kobeto binya ni muthuri uriku ugu ne kuga atiri ndari muthuri wakwa yari mistake kwendwa tanguo kwendwa kwenda tuiguithanirie maisha maya turaikara na maisha spiritual yes ti physical tole ureciria kundu ngikira uge ti muthuri wakwa ati we bana hiyo tutingetikania na baruthi hiyo nimevunja mpaka kwa covenant mpaka kwa kuhani kwa madhabahu nimevunja hakuna kitu kama hiyo hata kwa hanga huyo sio mume wangu no ni ithe wa ciana ciaku exactly ugo nguri no uripo no geka na geka ni saidio ni sokoro uria takomana sokoro ni ndagire uria ni pa ni wa mbere kana so no uciare ciana na mundu wona no ti muthuri waku na nikio ngukwiraga ndabonere kwa apostle na ndingiconoka ngimugweta nginya gwaku baruthi wa thayu apostle Dr. James Ng'ang'a ngai amurathime bari ari anjirire change prayer ungikorwo voere kibiko giki miaka ekume 5 na ndurona mabadiriko change prayer na ngai no akurathime we to nginya akurathimire thuru muthu ningi rubaru rukorwo rwari rwaku rutingi kuthesa karungi kundunga ero rurakuthesa ri but nikaona Mungu akaniambia vunja madhabahu disconnect because it is usi mume wako utire muthuri ungire kogerererwo rubano ugati arakubura bila sababu kakora tafuria hau murugira kabura na mateke irio ciana ciakwa citiuwe wendo wa baba na mami tathikiriria ngwira ndo mwe ora wingi kuhura irio mateke na thafuria mateke gukuhura ndreciria foundation yake hiko kenyu niyo thina munene tondu nona foundation ri niyo yaguo no gutuma kihiko giaku umenyo lage guikara already ni uwe foundation yaku muthuri utiwe wa mwendete ni gufoso wa fosirwo so ni ungiamenyire atiriri oguo ndafoso ona twagia ciana haha tiri kihiko
ndamenyaga uguo ndagia ciana yes na ndeno kama miaka njokie kia vinya riu thikiriria ndagia ciana yes na njira ria yahuthirwo na ciana ici ni cia muthuri uyu the moment mwakoma nake ri definitely muthuri ucio no waku no anyita ukiroho-ini oikaine na waku na nikio mungi separate na mundu na niwenda kuhika ri uthiaga ugafunja covenant ugafunja soul ties hiyo unasema ni kweli and of course mbona marehi magi hiyo yote nimefanya kabisa so iko ni wikiti uguo no njitikire ti waku hiyo nimefanya yote njitikire ni dawa ciana ciaku na ya mwisho turarikiriirie na kumwita we mwene December no irathirire ni umenye ningeragia gwetha thayu kaga ajirire mbere ya andu kwenda kaolewa na uko na nini ngothiete gwetha thayu ngimena ni ndina thina koguo we no wendete thayu muno na kiviko ni aragia na ciana ciake mwanake no maragia tu eritu eritu no tiraithi ndioi riu tondu mena ithandi no urajiga mwanake akiuga ni gwetha kiuria atiriri kaciana itamwaragiria niki no ciana ciakwa tari muthenya guturiga kwitana nao kamucemanio mami ni thutiwe kwendwa ni kuga atia tutiano no kitheka na baba tutiano na mumanete thutha tutiano na tumanete tukene tando rangi bara manakena yani mundu andangiriria baba tosu so ndenda kuga atiriri kira kingituma na kiratuma ngukindirire wega muno baruthi wa thayu ucio ndari muthuri ri muthuri unginya ciana cio nyene matirabota nai muthuri wa na kwe gwiciria ni kwendwa ta nguo nguo ikindu kia bure no umenyerere koguo ndaraciria nyamenyete mucerera na racia na ria ndathiete ni kureherwa reheirwo arute mburi cia ciana nigu aracagirwo ni ciana December nigu ndathiete kumwira akinjira ndingiona cia guthi gute wande kwenda kuraciria uguo ri ndarenda nginya kuracirwa ndena batana ciana icio ndenda nginya gucirathi ni ndathime ni ekare riu oma ni ati rikundi mauge wa kibiko ni ndagerera ruo rwangereria mathina acio mothe baruthi riu ri mutungatiri tondu ni ungenagia ngwitaga mutungatiri ra ngukuwochi ya mutungatiri wakwa ni njige gukiaria wega kibiko ni kiarema muturire ni da office ngai ni andethia na ndambiriria gwite gurutora ngwenda thaa ici undu urangia muno yo madeni yangu na vile nguvota kugia gwakwa 20/50 gwakwa mbingurage ogumurango that is my desire na ona itari ndiragia gwakwa ngai ni mundathi mungiuga ngai ndathimite no benani tondu no gima wa mwiri na ni ndireciria wega ti ugo ndanyititwo ni stress by the way depression ni mbaya sana na ina tiba nilikuwa nashuka ngari sijui naenda wapi kwa nimechanganyikiwa kama sio apostle nafikiri singekuwa hai huyo mzee alifukuza mapepo mengi sana kwa ndani yangu nikawa soba wewe ulikuwa na mapepo ya kuchanganyikiwa hiyo si ni mapepo kwa nini uchanganyikiwe baruthi hata uwejigwa baruthi taruo kondoka na gutiri mundu wa ndehe tondu ndi soba na twanyitane ukariwa ni thina nginya wageria gwiciria giciko giko nduramenya giciko kimwe no tu ngenda kuga atirire baruthi wa thayu nigetha ndu mbeca ici wakombire gitate cia ringirigana igana ukiriha cigana ni ho ndahotete kuriha 45 ndahota kuriha 45 ngiremererwo ningi ngimera ndugamiria imutikanjaririe maciaro turugarugamanite ringi mera riu ri no mundi top up hapo magitikira ko ni top up hapo kifau riu ningi nona ni cia soka no cionga ongerereka so far ngiri mbeca cia wira ndina ciongore ngikora wa ngiri 84 cirugamete nyingi na kio yonge wa store ni ngiri 50 na ni arega nyume store yake ucio ndiramwirite areke nyume in fact kuhonoka ni kwega tondu kuheaga courage na ndigwe ndina guoya ndimwitaga ngamwikaria ndikamwira riu reke nyume tondu ni miruvio ni kuriva store koragwo ko Kawangware ha thoko thiini okay ya kinyo 150 niki ya kinyo 150 ndino ya corona ri ona andu acio mari o rumu rwa maitu ni arwaria mutumia na ndetera mutumia twekara nake wakwa ndatumaga maski no iwa ndi mutumi ngathi kururia tukona gia kuria na kanyumba kara turakoma ni gacingo ngabota kuri boko ona kore monege kuremerera kabingwa ngabunja ngaithiera tugakoma nyumba ni yale makuribika ndirathi mwezi ukathira ndwireva mwaka ucio wothe wa 2019 sikulipa hata siku moja na nyumba mwezi iriva kwa 5,000 eci nyingi thia nduthi mwaka uyu watambirira ndambiriria kuriva tonini wariva tonini rurariva riu thiri urariva mweri urarutira wira so
Ule na ciana nĩ ciarega gũgũteithia iria ng'ima kana iya ng'ima rĩu niĩ ona wendo wakwa no njugaga atĩrĩ nĩguo njĩrĩra mwathani nginya thaa ici ndĩna mwanake ũkoretwo college nĩ mũini etaga Dawich Sanando Facebook na YouTube nĩ ndĩ ararikirie nake gũthomera videography ũguo na gũkũ no mũmwĩtĩre wĩra no arute Ngai nĩ kũmũrathima mweka guo rĩu njũragia atĩrĩ mabote kwĩrũgamia ni matikandethie korwo ni ndabota gwĩteithia kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na mwana wakwa erũngamie na gũkage kũmboya rĩngĩ ena thĩna gĩkeno gĩakwa nĩ kiugo mwana wakwa nĩ arayebota no ti atĩ ndirai na mwana no nginya ndethie no ndirĩ ndĩrakinya bau bakuire mu haya mũndũ ũngĩenda gũgĩchipin agũteithĩrĩrie hihi kũrĩha gathirĩ gaku ndũkĩmwarĩrie mũthikĩrĩria wakwa wa baruthi wa thayũ Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete TV ino ya ndungata ĩno nĩ ndungata ya bata Ngai bau arĩa angĩkũbutia ũndethie Ngai nĩ egũkũrathima na egũkũtheremia nĩ tondũ gũkorwo na thirĩ ũti kwenda gwakwa no unyone ndĩ mũthaka no unyone ndĩ na riri ũigua ndĩ na thĩna wone tarĩ kwĩugithia no ĩyo nĩyo ma thimũ yakwa ya kũndethereria nĩ 0722142291 cokera rĩngĩ 0722142291 koguo rĩ ũcio nĩ thirĩ wa tuike mathabu macio that is 84,000 plus 150 plus 150,000 that is 234,000 na mũndũ agĩkuona ũgĩthiĩ bara ndangĩciria wena thirĩ hata mwingine nilimwambia akĩnjĩra bana we wanjeri tiga we rĩrisa nĩ ũtwenjoyaga na thĩna ũcio nĩ watũmire ndĩcirie gũtuĩka MC aja yes mathĩna namo thĩna ũgĩtũma nyende bandũ ndetwo ndona andũ marũngama ndona macubaĩte ona ndianeterera njĩrwo nĩ mũndũ gũkĩra njĩtagwo na thũkĩra itu-inĩ kanjia kũmaba mũcene nginya wa mũtũrĩ wakwa ngabutia kanini ngĩrũgarũgaga ngĩnjia gũtuĩka MC ũguo nĩ MC yaga ngĩcoka ngĩigua no nyende kwaragĩria ciana na aciari tondũ mami korwo nĩ etĩkĩrie kũnjigua ndingĩagerere ruo ona thirũ ndingĩrĩ naguo tondũ mami nĩ angĩanthondekete ũkĩambĩrĩria njĩra kĩbiko gĩgĩkorwo gĩtĩ na njĩra tigana atĩ namba ĩyo yaku ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ Elizabeth Mugo nĩ baba marĩtwa mothe matatũ kwĩandĩka Elizabeth Mugo no marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Elizabeth Wanjiru Mugo Elizabeth Wanjiru Mugo yes koguo na njĩra nguhĩ thĩna nĩ ũtũmĩte ũtuĩke MC thĩna ũtũmĩte nduĩke MC ũgatũma nduĩke kansũra we ndũngĩrarĩra no ũkorwo na thirĩ no ndũngĩrarĩra ndirĩ ndararĩra thirĩ ndĩrĩ na mũingĩ biũ no kũrarĩra tarũ ndiaga ndaria kũndũ ngabewa mũtu yes kana kawibuta gaka ngero ike ngarĩria mwanake rĩngĩ nĩ atuĩkire mũremi mũno o gũkĩũndũ ndiũkũra kiuma gacigo kũrĩa cimaga baruthi ndũkanjũrie gakora nĩ ndaria na mwana ũcio nĩ atuĩka mwega wow rĩu mũreri wa ngũciria no igua case yake na ũngĩgwo nĩ kwenda gũchipin ũmũteithĩrĩrie kũnyihanyihia thirĩ wake ona kana kũweheria ngũciria namba nĩ akũhe marĩtwa nĩmo macio we nawe nĩwe ũkĩrĩ hau gwĩtigĩrĩra atĩ waigua biũ biũ nĩ wahutio nĩ ũhoro ũcio no ĩkaha mũndũ yarĩtie kaba kwĩyaria ũkĩra mũndũ hagwo muoga yararegete kwĩyaria nĩkĩ koguo no wega kwĩyaria kũrika mũtumia ndahostete back in mũtumia ũrĩa watũmire ngamenyana na Hiram andũ aingĩ matiũĩ nĩ he mũtumia watũmire ngamenyana na Hiram ũrĩa mũraragia nake wa kana karĩa karemabu mũtumia ũrĩa watũmire menye Hiram okĩte ena thirĩ wa 8,000 na nĩ kũra orĩte gwake orĩte gwake ndirainũka rwanyita koguo rĩ okĩria kĩyaria Ngai agĩtũma ateithĩke nake agĩtũma anyitĩrĩre mũndũ ũngĩ koguo rĩ ũngĩigua mwĩrore nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ rĩu ngwĩciria wĩna mweke ũkorwo ũgĩka ũguo ngwĩciria ĩkũhota ĩno ũndũ ũngĩ namba no wamahe and of course no akĩmera wĩ MC na wĩ kansela koguo mũndũ angĩenda na services icio ũkorwo ũkĩmũrutĩra ngwĩciria no aheana namba. I think that's all. Thank you. So mũreri wa Baruthi wa Thayũ TV tuma na MC Gakenia kana rĩtwa rĩngĩ Margaret Elizabeth ndiyo kwa Dr. Margaret Elizabeth no kwa nini kwa Margaret nĩ mũtumia mũkeni na wĩrutagĩra wĩra ona okorwo nĩ agereire maũndũ maingĩ kĩhiko-inĩ
ndigwiciria kwite ngoro no etereire Ngai aringe kiama no hoke no ti kia muthuri ya mbeca niki na broti niki ai Kenya bengi wikaro atiriri muthuri arayuka na ciothe Ngai no goguka na ciothe baruthi nawe ni wo destiny ukunginya na kukungi abotige ndo kwenda muthuri ai muthuri cio uka na miaka 23 ri muthuri ucio kire arambere tiga ciana na ruo rwa stress urenda kuga Ngai abangite muturire waku ikari uguo na ruo nigwiciria niguo thaici na ni njui Ngai ni ahingagia neriria mangoro ya mundu thiri uri bike njoke nyone 20/50 bagwaka kanyomba na koro ta imagine no wathire no arihika kaishoka kwa muthuri wakite na wakite age kuingata ucio wakite ndo mutumia ndombitwe yakire nyumba tondu ari kwa wakiri muthenya ungi wakiri ni undu wa mwana kecio wako tondu ni agimarire no anjitie Gai ndirerwo mwana no athia akagae no agakire mugoithe no we nduri na right niguo ndigatiriri uyu guka yangi ukena indo acha kenge ciakwa baruthi ndukwenda muthuri iretwo Elizabeth Wanjiru Mugoma itaito ndukwenda muthuri na hanini agoka ni agangora na indo ciakwa tutukanagia koguo tiete ndurenda muthuri angikorwo Ngai ni akahe undu ucio akwenda muthuri no problem Ngai not now baruthi please Ngai angiuga ni thaici please ugumwira mbotige na ngituma muno ni ekunjariria tirathi ndigwaria cia muthuri rengi icio tiona cio we ngotiga ni icio nduge kana twendithiri wicirie no kauma kihiko-ini kana ukigeria muci twendithiri yes no rahurwo ni mundu bara ya mwiri nginya wa mwitie kira gikio akuhura ndu ucio ndari waku kirema ndatuirie kirema kiiro foso wa fosetu nego twaro wa twari nyaka agagiuka ati ucio wa wendo hihi toro ndio andu mendaga bate by the way wendo ni gatia mundu thuri enda mundu atia tondu ndioi makuhurira muno nginya urigu unajua mimi sina hiyo nini etaga atia ndioi ati I love you ona menyaga na iretu akwa taru mwiretu akwa ni eriga gwika uhiki ngiona marahagana na mbi yake iya angano ni mendanaga kiuria we ni haya ndioi na baruthi no ngurugwo na tari itheru ciana ciakwa no mukoro wa mwita kana muhurire thimu wa maka muno abaji mama na baba wanacheka ngalini anyway kamake wata kuhurwo thimu haha o tari itheru ni mahure makunjira he mugunda handu ana thire na warihika no ti muthuri bona haya murali wa baruthi wa TV tukinya hau ngoku umenyithitie ciĩgie Sinai Gardens kuria mwena wa Konza ndakone ndaka 35 kuma airport ya JKIA ndakwira wega ati ni kundu kwega muno makiria kuma ha mugunda uri nginya Konza International Techno City is 2 minutes drive no gethie magoro ni kindu ndaka 5 oguo na ndakwira ni 50/100 in size and of course ugenda kugura cash ni milioni 1 tugakuhe mweri mugima ukorwo gikaguo installment milioni 1.50 na meri icigure kwa ihinda ria mieri 6 anyito horocio ungigea na mwaka wa kugura igiri ni ukuhota kwehereria ciringi 100 ndakwira no wega kuigithia guku tondu guku ti kubahatisha guku ni kundu kumwe gwa kuria tagwo ni gwiciria America no gure otherwise wagwo ni kugura buroti igiri no kire no cihithe handu iyo kire no tu utiri undu weka because in 2 or 3 years to come you celebrate oya namba cia thimu etie mafu 0798 sorry 008 008 0798 008 kana 0706 002338 wali na Alfred kana Farothi girekereria no nguririkanio ingira kuria mwena wa how kana YouTube na how the ukona handu handikitwo join make sure no wa click kiugo kiu join o hau handikitwo subscribe hau kando hena kiugo join wana wa click join ni ukuhota gukora amemba atatu me hau no nyende utuike mumemba tiga gukorwo subscribe kana fan no nyende utuike mumemba tondu ni hari maundu maingi muno ono gunika through gutuika mumemba hena memba atatu hau afata lifetime member Farothi TV partner na Farothi TV die hard no igire hau uturumirire mitaratara iyo i hau na wikore no atuika mumemba na gutiri kindu kiega ta gutuika mumemba to no njire moya go support Farothi wa Thayo TV na maundu maria twika guku orocio korore mwega nigurire turahura mbica na kwina offer athi na mbere kuma 21st kinya 5th of March offer irorete guthira
na turarihia mbica 2,500 mbica 10 thondeke wega igathakario atoro uguo ngienda gwikirirwo kana gwikirirwo frame kana mountirwo nyamu iri ikoragwo hana rubao curi ruthingo-ini ngucino kwaniria na ithukwa tukira 0718 4433 0718 4433 ofeo ne ya nginya family ando single ona woka we wiki no tugukuhura na ungekibatara makeup nigetha gabica kathakare ona makiria ni 1,500 ni tuikaga live stream services ni tuyaga video ni tuhuraga mbica kwi magongona matiganite ta uhiki dawari ordinations baby showers birthday events cia kanitha graduation mathiko gatagati ka magongona maria mothe mekagwo ungibatara tukorwo tugika tukaya video tukihura mbica kana live streaming thini wa magongona macio twalire ko tukira 0718 443333 Tosherere ha Social Estate Gate C house number 377 Todudha wa Shujaa Mall mitashiga nona kuma Mama Lucy Hospital. So thank you so much nigwetekera kwirorera Farodhi wa Thayo TV ona go subscribe ugekodo subscribe no kirikana ha join o click oromerera mitaratara otuweke mu member. God bless you. Asante sana. Tawishirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord ya kuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri ya ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA Goko twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Nayo offer gura broti 2 weherario ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 waria na Farodhi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation.